ndakoire murata na muthikiriria wa ruga rwa mana mathani gocwo kaida kange kega na kamweke kange Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya ruga rwa mana tugithie na mbere kurora topic ira twinayo kiumia giki matua ma mũtũrĩre. Ciana cia Ngai ciagĩrĩirwo nĩ gũtua matua atia? Nĩkĩ gĩtũtongoragia rĩrĩa tũratua matua maitũ? Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra rĩrĩa tũratua matua? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa twĩnayo, tondũ nĩ tuonire mũthenya wa ira atĩ ithuĩ twĩ product ya matua marĩa tũtuaga. Matua marĩa tũtuaga nĩmo matũtuaga andũ, na nĩmo matũtuaga, nĩmo makosaga difference na marehaga tofauti gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ gĩtũma mũndũ ũmwe succeed na ũrĩa ũngĩ akaneka tarahoteka nĩ ũndũ wa mũtũrĩre? Nĩ tondũ wa matua marĩa andũ matuaga. Matua marĩa tũtuaga nĩmo matũmaga tũmĩcua kana nĩ tũgũthiĩ na mbere, kana nĩ tũgũcoka na thutha, kana mĩtũrĩre itũ ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Na ira no tũronire andũ a Ngai nĩ matua heri itua rĩmwe matuaga rĩa bata mũno, na itua rĩu nĩ rĩafectaga matua marĩa mangĩ mothe matuaga. Rĩrĩa watuire itua rĩa gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, no kiuga nĩ ũkwenda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na moyo waku wothe na hinya waku wothe, nĩ watuire itua rĩrĩa rĩafectire matua marĩa mangĩ mothe ũgatua, tondũ Jesũ atuĩkire to mũhonokia, agĩtuĩka Mwathani. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ ũmwĩraga Mwathani, wiru yaku thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ ĩhana atĩa? Mwathani, ndĩrenda gũthiĩ kũndũ kũna, what is ũrona atĩa? Mwathani, ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũna, ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa ũndũ mũna, ndongoria na ũndeithie, reke menye what is your will concerning it. No gakinya handũ ũkera Mwathani, ti kwenda gwakwa, reke kwendi gwaku gwĩkĩke, tondũ rĩu wĩ Ngai wa matua marĩa mothe nduaga ma mũtũrĩre. Mũthĩrĩra tuone atĩ Mwathani we mwene kana Ngai ũrĩa watũmbire nĩ akoragwo agĩtũ advice tũhana ta ciana ciake, atĩ thĩinĩ wa matua marĩa mothe tũrĩtuaga tũtue matua marĩa mena kĩrathimo. Nĩ waririkana Jesũ akĩarĩria arutwo ake akĩmera, niĩ ndĩramwĩra mũingĩrĩre mũrango ũrĩa mũceke. Amwĩre kwĩna mĩrango ĩrĩ, kwĩna mũrango ũrĩa mwaramu, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ maũgeraga, no kũngĩhoteka gerai mũrango ũrĩa mũceke. Mũrango ũrĩa mũceke nĩ mũrango wa kĩrathimo, nĩ mũrango ũrĩa Ngai akoragwo kuo. Na reke ngwĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũceke, nduonekanaga wĩ attractive, nduonekaga wĩna glitters, no reke ngwĩre hau nĩho Ngai akoragwo. Ngai aratwĩra decision iria ciothe tũramĩki tũkeũragia atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ndĩragera rĩ ĩna kĩrathimo, ĩna ũhoro wa gũtĩithia Ngai. Ngai no akore thĩinĩ wa njĩra ĩno na andathime. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria. Tokorwo nĩ matua ma kĩwĩra, wĩna haha nĩ ũraheo mũcara mwega, no tokorwo wĩra ũcio wa ũrora rĩ nĩ ũrona nĩ ũgũgũ stress, kana hihi nĩ wĩra ũgũtũma ũcompromise. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ, watua kũmake decision ĩyo, gera mũrango ũrĩa mũceke, gera mũrango ũrĩa wĩna kĩrathimo, handũ harĩa ũramenya hau nĩho Ngai arĩ. Tokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩka atĩa, gũtake care of our parents, reke ngwĩre ti ũhũthũ gũtĩkĩra care ya aciari aitũ arĩa mena kũrĩa mũciĩ. Nĩ raithi gũspend mũtũrĩre waku tũindo tũrĩa wĩna tuo wĩ wika na andũ arĩa wendete na kĩ, no nĩ harĩ na mũgambo ũrakwĩra ririkana aciari aku. Nĩ kũrĩ maandĩko marakwĩra tĩa thoguo na nyũkwa, nĩgetha matukũ maku ma gũtũra gũkũ thĩ meke atĩa, maingĩhe. Reke ngwĩre ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, thiaga ũkamona. It is not always easy, thiaga ũkamona. I know some of them are very demanding, no geria ũrĩa wothe ũngĩhota ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o, tondũ ũcio nĩ mũrango ũrĩa mũceke ũrĩa Ngai atwĩrire tũgerage. Ciugo icio ciothe thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 13 mũraini wa 24, nake akĩmera atĩrĩ, geragiai na hinya gũtonyera mũrango ũrĩa mũceke, tondũ ngũmwĩra atĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makageria kũũtonya no matikahota. Decision ĩrĩa yothe ũramĩki wĩyũragia atĩrĩrĩ, Ngai thĩinĩ wa decision ĩyo, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩteithia Ngai, nĩ ũgũkorwo ũtarĩ attractive, no woneke ta ũtarĩ mwega. Ndanamĩki decision na ngona ta ndĩ kĩrimũ, reke hũthĩre kiugo kĩu, ũgathiĩ handũ na nĩ matendo ũraheo mena mbeca njega, no ũkerwo rehe wa kanyamũ, no ndethuthuria thĩinĩ wakwa ngaigua ca ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai arandongoria, na ngatĩka hard stand, ngona ngĩũrĩrwo nĩ wĩra. Ona nĩ harĩ bũrũri ũmwe wakwa wanjĩrĩire niĩ ndikũruta wĩra nawe, ũyũ nĩ wĩra, ĩno ti kanitha. Na reke ngwĩre no nĩ nyonete kĩrathimo kĩa Ngai. Hena wĩra ũmwe ndaregire warĩ na mbeca nyingĩ mũno, na nĩ ndaiguire ũru ndaruci wĩra ũcio, tondũ nĩ ndaririkana nĩ ndarĩ handũ haceke,
na nĩ twahĩtũkagĩra handũ haritũ mũno tũhana ta kambuni no ngĩra mwathani reke ngere mũrango ũrĩa mũceke mũrango wĩra ũcio ndiawoire no mũndũ ũrĩa wahirwo wĩra ũcio rĩ tondũ nĩ mũndũ ndikĩũĩ wega mũno rĩ na tũraria ũhoro wa mĩaka yanjia gũkinya 10 rĩ kinya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ arĩho nĩkuga atĩa nĩ kũrĩ na mũrango mũceke Ngai aratwĩra gerai mũrango ũyũ mũceke tokorwo nĩ mũndũ na warora hena kaũndũ karakwĩra aca hena ũndũ tarathiĩ na mbere hena ũndũ tarataũkĩka wega mũno wa mũndũ ũcio nowe wathikĩrĩria kĩroho gĩaku ũraigua kũmwenda na kĩ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai nĩeciragia kerĩ nĩaugaga itũkĩ angĩkorwo nĩ ya Ngai no ĩgoka gera mũrango ũrĩa mũceke tiga tu kũhanyũka atĩ tondũ rĩu nĩwona nĩyoka na nĩ ndiru nĩ yakinya kana nĩ ũretagĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ahingũre mũrango wa mũndũ na haha nĩ woka nawe ũkahanyũka ho aca ti mĩrango yothe ĩhingũkaga ĩkoragwo ya Ngai nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩrĩa Jesũ aiguire kũhũta mũndũ wa mbere kũmũhe suggestion ya kũrĩa kĩarĩ koma ndũgĩtue mahiga maya matuĩke mĩgate no nĩamenyire ũcio ndwarĩ mũgambo wa Ngai my brother my sister tuhana ta ciana cia Ngai rĩrĩa tũratua matua ma mũtũrĩre reke tuyũragie atĩrĩrĩ nĩ mũrango ũrĩkũ wa kĩrathimo nĩ njĩra ĩrĩkũ njeke haha nĩ ha andũ aingĩ matingĩenda hau andũ aingĩ matingĩ prefer tokorwo nĩ wĩra ũraheo na nĩ wĩra ũrakweheria far away from your family na wageria kũrora ũkona reke ngwĩre Ngai angĩkũiguithia ũtigana na wĩra ũcio for the sake of your family gera mũrango ũrĩa mũceke it is not an easy decision reke njuge ũguo na reke ngwĩre hatikoragwo he raithi no Ngai nĩ atĩaga andũ arĩa mamekaga sacrifice for the greater good ati nĩ ũndũ wa relationship ĩno rĩ nĩ ngũ sacrifice nĩ ũndũ wa ũrata witũ rĩ nĩ ngũ sacrifice nĩ ũndũ wa gũteithia Ngai rĩ nĩ ngũ sacrifice ukamake decision ukigera mũrango ũrĩa mũceke Ngai aratwĩra tũtue njĩra ya kĩrathimo. It is not easy to take care of your aging parents nĩ raithi kũmoyo matware into the home of the aged ini nĩgetha ũkĩgĩa na time ya kũhaco na gwetha mbia no Ngai aratwĩra gera mũrango ũrĩa mũceke no woneke to tarĩ na kĩrathimo no woneke to tarĩ mwega nĩ inconvenience ti mũhũthũ no Ngai aratwĩra gerai mũrango ũrĩa mũceke hau niĩ nĩho ngoragwo hau nĩho kĩrathimo gĩkoragwo kĩrĩ ndikoragwo kũrĩ andũ marona tarĩ kwĩra ireka atĩa tarĩ kwĩra irurĩte aca ngoragwo harĩa mũrango ũroneka ta wĩ mũceke harĩa haroneka as if it is a challenge kũgera mũrango ũcio nĩtũronire atĩ nĩtwatuire itua rĩa kwenda mwathani witũ Jesũ Kristo mũndũ aratwĩra atĩrĩrĩ mũgĩtua matua ma mũtũrĩre tiga tu gwethaga whatever is glittering haha nĩho hena mũcara ũrĩa mũnene haha nĩho ũkũgunĩka atĩa in the immediate wĩyũragia atĩrĩrĩ in the long term nĩ ha ndĩrona tarĩ ho Ngai arĩ nĩ ha hena kĩrathimo gĩakwa nĩ njĩraga andũ Esau na Jakubu marĩ twins Esau ekire atĩ achusire kũgratify maũndũ make instantly ireke ndĩe tũirio tondũ nĩ mũhũtu akiuga reke hikanie ndĩkĩhũrire mĩaka 40 maandĩko maraiga atĩ 40 years nĩarĩ na atumia na ciana no Jakubu agerire mũrango ũrĩa mũceke 40 years na nĩ aciari ake mamwadvisaga ndũgĩthiĩ kwa mama Labani wonekana no ũtuke Jakubu onekanaga tarĩ mũndũ mũritu tarĩ mũndũ wariganĩire no akiuga itũki reke ngere mũrango ũrĩa mũceke aciari akwa matingĩenda hikanie gũkũ kwa Kanani reke thiĩ kũrĩa maranjĩra thiĩ eventually nĩwe wonire kĩrathimo ndiũĩ nĩho ũragera mũrango ũrĩa mũceke na wacũthĩrĩria weherekania na arĩa angĩ mebere mũno na we wĩ kũraihu ũrarigwo mwathani nĩrongaumĩra Ngai gekinya ha tondũ ũgerete mũrango ũrĩa mũceke wa kwĩuma na gũteithia Ngai maandĩko maratwĩragĩra mũrango ũcio mũceke nĩ ũkuona Ngai eventually twaragia ũhoro wa Isiraeli ũhoro wa Jakubu warathimirwo nĩ Ngai onokorwo nĩagerire mũrango ũrĩa mũceke okorwo ũndũ ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wa matua marĩa ũgũtua mũthenya wa ũmũthĩ use the narrow gera mũrango ũrĩa mũceke ĩka ũndũ ũrĩa ũramenya no ũteithie Ngai it may not be popular ĩka ũndũ ũrĩa ũramenya nĩ ũrateithia Ngai nĩ ũyũ ndĩona post-inĩ ciaku no wende kũposti maũndũ ma politics nakĩ no gera njĩra ĩrĩa njeke njĩra ĩrĩa ũramenya ũngĩmĩgera nĩ wateithia Ngai na reke ngwĩre maandĩko maratwĩra geragiai na hinya nĩ kũgeria na hinya gũtonyera mũrango ũrĩa mũceke ti hahũthũ my brother na my sister tondũ ngũmwĩra atĩrĩ andũ aingĩ nĩ makageria gũtonya no matikahota gera mũrango ũrĩa mũceke reke tũhoe nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũrĩa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na watwĩra atĩ ti matua marĩa mothe tũrĩtuaga marĩonekanaga me attractive marĩonekanaga me mega mamwe nĩ kũhinyĩrĩria tũrĩhinyagĩrĩria
kũgera mũrango ũrĩa mũceke, no tũteithie ũtũhe courage ya gwĩka ũndũ ũrĩa mwega ũrĩa ũratũiguithia twĩke rĩrĩa tũratua matua maitũ Mwathani. Ndahoera my brother na my sister arĩa me in the valley of decision na mararigwo megwĩka atĩa, Mwathani mateithie to use the narrow door, magere mũrango ũrĩa mũceke, magere harĩa maramenya hau nĩho rĩ, onakorwo hatirĩ na instant gain, Mwathani mateithie mamenye hau nĩho rĩ, na no ũkamarathima tondũ nĩ ũrathimaga andũ arĩa marũgamaga na matua ma ũthingu. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria. Rathima my brother no rathime my sister, rathima wĩra wake, rathima biacara ciake, rathima family yake, rathima maũndũ marĩa ekaga, ona motungata maitũ matuĩke ma kũrathimwo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Use the narrow door. For wider is the gate, ĩrĩa ĩthiaga to destruction. Karathi Haruna ndakena nĩ gũkuona my brother, Ngai akũrathime, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera mwena Jane David, Ngai akũrathime my sister, ndetikia Ngai Lebanon no kwega nawe. Karathi Haruna Kamore wa Gogoyo nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother, it has been long, karibu sana. Ngai akũrathime Samian Ngai, wĩ kĩrathimo my brother, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai aratwĩra atĩa? Use a narrow door. It is not always easy. Nikio twerwo geragiai na hinya. Hey, try. No Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtithie thayũ, nĩ ndĩmwendete na mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, thengiũ mũno.